Karango wa Muraya, makofi mazuri asimamie wenye wamepeana pesa kwa haraka sana. Karango, karibu sana my brother. Asanteni sana. God is good and all the time. Asante sana Reverend Ben, rafiki wangu wa karibu sana. Na unajua mimi nakuheshimu hata kama nilikuwa nimesema Botedi atahubiri. Najua niliona imegonga saa 8 tukiwa kwa barabara kwa jam. Na niliona mtu mwingine amenipigia akaniambia Pastor Ben atapewa helicopter mbele yako. Na mimi nikamwambia hiyo nakubaliana na wewe. Reverend Ben yakoleto ni murata wako muno. Na niyo ona moigua atari muone mujagaga. Mukamenyaga ni ndimwendete. Mwanyita. Na undu wa keri. Mukamenyaga kugigatarwo andu a JCM jageho. Mukamenyaga hau hatire na JCM. Eto mini keke. Hehe de Jesu aikaranirie na andu akiuga inyu muturaka na nie. Mathina-ini makwa. Darikanira na inyui ati ningamuhe muoyo. Riu ni angikorwo he na mwe wa andu aria mana korwo mathina-ini nigetha JCM irugame hindi iria gutari. Uria waikarire na mutungatiri wanyu muno etagwo ithe wa Muraya. Riu mukiuga ithe wa Muraya tu wa JCM ri akiri waku. Hindi iria ndironire na nikwenda gukwira kiugo giki kimwe. Hindi iria nie ndiroreire Sunday iria ingi undu hwaini ri. Hwaini ithuothe tukoragwo tugithikiriria gikuhunjagia tene sa. Riu ndiende ndathikagiriria ngiona turori haha. Ngiuria niki ndahurire Reverend muthenya ucio gwiciria ari munogu muno tondu atungatiri makoragwo maria nogu muno hwaini ndoire gathimu. Riria turacemanirie ndiramuria niki kurathii. Ndirambire ndamuria atiriri turori imwe ni mbeca cigana. Hi aranjira hi ndiraigua hi ti kidogo. Mundu ucio still ni areka atia. Ni arageria. Ndiramuria riu ri na ni rucio ri. Ukwenda njeke atia. Aranjira we uko uria Ngai agagutethia hi. Uke unyitirire andu acio. Na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho. Ona aria makaheo sandi. Ona akorwo ndigakorwo kuo kana ni ngakorwo kuo. Andu 20 cia nyanya na gitunguru. No ni ngaruta. Reverend Ben kwenda gukwira kigo gikikara thi tondu ndithaina. Ni mugukihura. Kanitha uria ndereirwo gagikuri no ugaga atiriri. Maundu maria mwekire muyoirwo ni wega wa Ngai ni mukarihwo na mwoyo erai Ngai amuhotithie maundu macio ureka tondu maya ndureka uyoirwo ni wega wa kabagara ureka uyoirwo ni wega wa Ngai mama ndakwira na ma ni ukarihwo na mwoyo. Oya imoko na igoro muge arathimo. Riu undu ucio ngi wa muico ni ati ticio the cia kuhuthika mweri uyu guku kanitha. Ni doka nacio. Ee. Kwaguo ticio cio the tondu ticio ni. Ni sawa. Riu muthenya wa Saturday. Gitonga gitu twendete muno. Dama. Wa Dama Mobile Spares. Tugakorwo haria ruwai tugithie gwika wega ni ona ni Pastor Ben ni ngwiraga ni ndariga gwatiriri ndekaga wega ngarumwo ngakua ngoro Pastor Ben akanjo urakua ngoro ni mundu ucio urakuruma ri ni we urekeire wega ni we ndarakwiririe urathimwo na uria nake akuraga ngoro ni Pastor Ben no atumire twendage gwika wega piu na nikio turauga ithuothe muthenya wa Saturday tugakorwo haria ruwai tumagaritie wa boss dama tuthie children's home tutware kiria giothe Ngai witwa tuhete nigetha twire mwathani ni wega na githe mutigoka undu ngi ona ngaka undu gakorwo na kindu no na presence yaku ni njega muno we uka umiririe kana kamwe ukere ona ko ndure na muciari Ngai witu agutura kuroraga etiguo December mwagirira mama Asen God bless you mutungatiri wothe na mundu wothe wiritwa ni abataraga o mutumia ongiuga ta ciugo ta icio voiga
kwa jahidi na tuko ingua tenetura apleshi yetu watene konyitere na mudhuri waku leu guonaga madhai ya gikou okame na mudu usio harikiri anyita na gerera ni akuo gerera maita maigana meri gai witu arogo turia muno thengio ni tondu wa gai gukuhe uge muingi tondu na andu ayo the niwe marorete na tondu wi muciari wao na kai tuhoyagire mutumia uyu etiguo muciari angikuru ni mutumia wako na twana tutatuna no jiguaga rimwe ni kurathie kidogo yoyo wi na ciana nyingi u oya imoko na iguru muge mama asen arathimo so may God bless you gai witu aromwe kawe ajoroge James God bless you thank you kanitha wa JCM wa gatundu Shona ni gabereria. Asasa. Ai. Otre kono ko ketura thie, tuthiete kwa ngai ithuo thio. Todo ungiona aria mebere yaku mathie kwa ngai na mabereria kumutungatira fundi. Ona we menya, ona hau niho wikite atia? Tidai hau inywe. Mukugite hutie kifungo kimwe. Tuge nitha kana gutire. Nitha. Todo maga yona kugia kanitha munene o maga ima. Ah. Kora mundu ucio ngimwira iguru ni kuri ngai oiguagira andu aketha angikorwo uyu ni mwanake wa maji mazuri kuria kwa wakagia oiguiguru o ni ngai ah ngai uyu warogocwo muno ukira ina iguru tuge njoroge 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 wa keyboard tuge nitha ah rora mundu ucio ngimwira nitha mwire ona gukinya December nitha Ona gutweka mushirika wa JCM. Kuri andu aingi muno magerajia makaremo mwira nitha. Wow, twende twende twende. Woi, ona hira muko ga gwikira ngarwimbo na ihenya. Nitha. Ona kuhewa trole na matube na ma yeah? Na sausage. Nitha. Ona uria tugathie kuria rwa Saturday. Ona kuhewa mushirika ta Adama. Na boni nitha ona rwebo guikara rutekiritu kuheo maito ta wakamau oi wakamau a e wakamau ai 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 agira ngiri nitha wakamau no yele ngiri bebe na wabeo wewe abona ona hale ne ngiwahe oni murage hau e ndo na unaino kana igiri e ni atia No get a volume. Aha. Aha. Ewa hota ne wota na neta. Na inya kenga ineta. Na inya kenga inotura emoji kuneta. Na inya kenga ineta. Na inya kenga inuma ne inya. Yeah.
kuna igorogwa moko maku na igorogwa riu turoya moko maya tukira mwatha ni tithwe twikinyetie haha ngai niwe tukinyetie haha rekei ndimwira maundu maria ngai aramwikeire 2023 nokionjo maria ekumwikira 2024 ne maike gukira marekete ah branchiria sira hikuriwa 2023 ne nini iria siko hikuriwa 2024 ne sio nyike oya moko maku na igoro ugeraria ngai waku ngai witoro murathima muno amen tuhorekara ngoro horwega horekara ngoro horwega ikaraithe na ithu twere karango maundu maigana tumune maundu maigana he mutu agathiriria haha we twatia na ithu matikona mutu wa sabasi mwari 2022 ne tukaheana mutu haha wa sabasi ni undu wa thigu kuya mwari 25 twahoya mutu ucio wagathiriria haha tugikona biru ta igana rimwe haha tuhia tumia aya no tukagoca ngai Oso ni mwega. Eh. Undu wa keri. Tugikagwa guku that fast. Tukirogia mwaka tugakuhura na mahiga. Social media. Maundu macio mere mwanjira. Gutiri utangihotekeka. Na nigukiuga mutu ni ngarehe 2022. Undu kabuni nyendete muno ya Raha Premium. Matingenyi masaba. Siriu chapu ni kindu gya kuima mundu. Na ni mangihe ri no njage kurehe. Arafu nani no gagura wako wa mashoke manyongerera wao wabikelele ya Raha Premium na joke jarie na murata wako to ni ajira ni arathirorera wetagwo kiama wa Hanan na kabuni yetagwo Hanan Premium Tissue na products ona omuthenyo cio no ginya magoka athate fast ni mwaka gabereria guku kwa ngai one kwetekia mwaka wako ni ugakorwo imwega wa 2024 God bless you amen kaita mara kara gore rega Amen. Nana mwetagerie kamutu mukahura ruhirwega. Oni uwo. Amen. Kuharaka sana pastor.